Thank you, nĩ tũgũkena mũno na nĩ tũcoketie ngatho nĩ inyuĩ mũrũgamĩte na niĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ ti wĩra wa tũhũ mũraruta. Nĩ njũĩ kũrũgama na mũndũ wa Ngai, Ngai no atigie mwanya ũyũ nĩgetha warũgama na mwanya ũyũ Ngai akũrathima. Ti wĩra wa tũhũ ũraruta, Ngai nĩ egũkũrathima, Ngai nĩ egũkũririkana gwĩka wega. Ndĩrenda gũkũhoera nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe nawe, tondũ tũiga ti ihinda rĩa gũkua, ti ihinda rĩa gũthira, ti ihinda rĩa kũrwo nĩ hinya, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai twĩre baba nĩ tuoka, daddy twĩ ciana ciaku, daddy twĩ ciana ciaku, tũiguĩre tha na nĩ egũtũiguĩra tha. Tha cia Ngai nĩ ikĩrĩte marakara, ndateanaga tene na tene, nĩ egũkũririkana. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie na Ngai wa mũrathime. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki wa thayũ, nĩ niĩ ndungata yaku, twanyitana na ndungata yaku barũthi, twambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Ĩĩ ũrandutire ICU wĩna gĩtũmi, na ũranjĩra njũke ngũgathĩrĩrie. Ngai niĩ noguo njĩkĩte, ndakũgathĩrĩria nyihĩte mũno na njiyũrĩtwo nĩ wendo Ngai. Nĩ ndakĩhoera mwĩroreri witũ ũratwĩrorera akinyĩte mũico, kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera ena mathirĩ atarĩhaga, kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera e mũrwaru, ena cancer, ena TB, ena HIV, ena diabetes. Jehova ndagũthaitha, we ũraheire upako wa kũhoera andũ Mwathani. Jehova we ũrandutire ICU nĩgetha nyamũkĩre upako wa kũhoya ũhoro wa mĩrimũ, nĩ ndamũhoera rĩu, ndamũhoera kũhona, ndamũhoera thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa Isiraeli, woiga atĩrĩrĩ, tũgũcokerere na tũtigetigĩre, tondũ tha ciaku nĩ ikĩrĩte marakara. Isaia ĩmwe ĩroiga atĩrĩrĩ, tũke tũcire onakorwo mehia maitũ matunĩte mĩri ya karakũrĩ, Ngai nĩ ũkamatheria. Ngai ũrotheria mũtwĩroreri, ũrotheria mũthikĩrĩria, ũromwĩka wega baba. Nĩ athinĩkanĩtio agaikio handũ nginya nĩ andũ ao, agateo nĩ society, agateo nĩ bũrũri, agateo nĩ kanitha, akerwo nĩ aganire, akerwo ndangĩhota, akerwo nĩ arumirwo. No twoiga atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu ĩgĩe igũrũ rĩa mũtwĩroreri. Jehova ũromũririkana, ndũkamũtige ũguo. Ngai ndũgakire andũ aku makĩona ruo, Ngai ndũkarore na kũngĩ andũ aku magĩthĩna. Twetĩkia atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arathime na matikarumĩka, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen and amen. Ngai wa marogocwo, aromũrathima na mwĩke wega, mũrogĩa na thayũ, mũrogĩa na hinya, tondũ Ngai nĩ amwendete. Ndũgakire rĩngĩ, thiĩ he Jesu, thiĩ he Mwathani, wĩre Ngai tũtitheremaga. Ngai gwitũ nĩ kũrĩ mĩrimũ yaraga raini, gwitũ nĩ kũrĩ ikuũ ininanaga, gwitũ nĩ kũrĩ irumi ciatigĩtwo nĩ cũcũ, nĩ kũrĩ irumi ciatigĩtwo nĩ baba, no Mwathani rĩ, twoka kũrĩ we tũigue ũrĩa ũkuga. Tũthiĩte kũndũ tũkaguoyohio, tũkerwo mũtingĩhota, nĩ mũgũthira, no ndoiga atĩrĩrĩ, Ngai ndoka, twoka kũrĩ we nĩgetha wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere gũtungata Ngai. Nĩ tondũ wa kũnyita na namba, nĩ tondũ wa ihoya, kana kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria, kana gũcokerera Ngai, kana kũhonoka, nĩ ngũheana namba yakwa nĩgetha ũnjethe na twaranĩrie. Ndũgetigĩre kũnjetha, njetha tondũ nĩ ihinda rĩa gwetha Ngai. Ngai witũ nĩ mwega. Namba yakwa nĩ 0721 96 10 47, 0721 96 10 47, Pastor Kahonoki. No ya Mpesa yũkaga Robert Kamau Irũngũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Twĩ hamwe mũno andũ a Ngai. Thank you.